45 insulin yo ndithiaga kuria maguta-ini tondu ibati kuingira layer ya maguta do skin layers kwina kaka kaiguru twetaka epidermis ugathie the next one subcutaneous tissue haria maguta mari niho insulin ya absorbagirwo wega riu ngithesha haha iguru insulin yo nakwanja tigona kuthukia wathukia skin ndri kundu yathie koguo cukari waku ndugacoka thi tondu ndira absorb uria kwagiriire rimwe guthesha na kugathesha uru gathesha wega riu rimwe cukari uthiaga up and down technique ya guthesha ona no githomo kingi na ni important how dagitari ndio kana turi ukagwa kana niko tungihota ku demonstrate wega but seriously ginya nituragio ciuria ciona ndirama kanete tutari turakorana nakio insulin storage iyo ni kindu ona gucire twacimanire mbere kuri the most andu ni mekaga ati niyo no turiaria I think iyo ni tukwari ria turiari horo wa insulin ri eke tugakava topic icio to ni undu muhimu sana important haya. My mom is diabetic and she uses insulin. Also has pressure, but when she requires to help herself, long call just comes out. What might be the problem? They control. Kiroge ke kinene gitire nake na control na kihingo. Ucio mutimia no wako ni akorwo na cukari kahinda karaihu iwa kagia na complications ya nerves. Hari nerves umitaga nerves ici mithemba itatu autonomic riu ni ria ithiaga ta riu control gata valves icio valve ino ya the valve ya mathugumo na other types of valves riu ria shuka ugite na complication ya nerves ri they have no control nerves ya kwita utawira koguo na ona kaingi ni ona methugumagira mundu ona ndungima hao kinya haria waigwa mathugumo wika ndungikinya haria matoime tondu ngima hold and no circumstances no igwe mathugumo no mahold ona muthenya mugima no mundu wa cukari kwanja tari control ndangihota kuhold ona akiumoriri aikinya kero ni moimire the same thing riu kioro agikorwo kinya riu ni affected the valve iri ihingaga the opening riu itukaga loose iwo ndangihota ku control it's very tough ni maundu maritu na macio kwanja uri gwika kinya handu ha ku nerves cia kwithuke biu gucoka na thutha ni dawa nyinyi muno ndo tiri dawa tui muthenya up to now worldwide cingihota ku reverse nerve damage shear nerves ni very difficult koguo nikio kugitira ni muhimu sana nete tugigitira nerves Dr. Eva no ku control cukari wega kuma the word go andu aingĩ na makontrol cukari makinyaga ona miaka 90 matarĩ na complication ona kamwe kau ka nerve kana ki and they lead a normal life to we andu aingĩ muno mari na cukari na matiri magĩa na complication ona imwe thank you daktari ayo ambo mimi nilipatikana na sukari nikipewa dawa natapika na nikitensiwa dawa sukari inashuka mpaka 2 so I'm controlling it by taking minimal carbohydrates nisaidie daktari cio ni mundu mugire ni aremenya riu koguo dawa hiye ndo arahi ira mbere to dawa side effects ya dawa ici cia cukari ni imwe yacio niyo ya kuigwa kutahika na kuira ngoro ingi kosaga bloating riu agikorwo we mwenyewe na to mundu wothe uthiaga na side effect icio unyitagwo riu agikorwo we ni aragiria na side effect ya kutahika acenjirio no korwo ni aracenjirio ri ina hinya muno gukirira anyuaga mbere riu ni ira ikurukia cukari muno koguo ni gucoka hau he ndagitari marie marore kana ni kunyihia dose tondu akorwo araheagwo aho tablet no anyue kanuthu no agikoni ara control na carbohydrate na cukari waikara mwega ri all the better no ni aikari akimonitaga tondu cukari no ambiriria atarite ukorwo wi mwega no akorwo anyua dawa na carbohydrate kana abati guthima thutha wa mathaa meri onekana ni kahaicia cukari carbohydrate yo aranyua akorwo na konekani yo araria ko ingimwira athia monite agathimaga arite na after 2 hours after eating to muthenya even 2 times a week maita meri kiumia ni kumwira kana ni ara wini battle yo ya gutuma pancreas yake irute wire tari na dawa agikorwo ndarahota acokio harĩ ndagitari dawa cia cukari ni mithemba mingi ungithukirwo ni no hari ingi
igeno giga na hinya muno hari uria tunyihagia dose and exactly how ni ho gwendaga tukenda gitare rimwe mugikuyugaga ati ni kuguthia kiuma ki irima so kiuria kingi oso tugiaga na ni nyendaga rimwe gukirora twana tutu twakwa no twana twakwa no karora no ka understand hitaringi mundu ucio ri no ende extended or extensive information so goria tiriri dagitari taru nyonaga marigitari ya pressure moka haha magatwira the most dangerous thing patient wa pressure geka ni gutiriria dawa na gushitiga gutiriria na gushitiga tigu ati ona kaba atiririe no ndagashitige kaimana kaba hege shithania mathaa maria kumeragia but at least mwiri umenye ni kwamerio kindu so goka hari kiuria kio just about diabetes shukari naguo mukwenda mundu ikareta mundu wa pressure ukwenda atige down ndirenda ucokie thaa ici ndagĩtarĩ ndirenda ucokie ona ndakuhe tũmaĩ nĩgetha ũhote gũgĩcokia wega mĩaka 24 gĩthomo kĩu ndirenda ũtũtigĩre haha gĩothe ũkahora ona ndimũiyaga atĩ na kĩ kwĩgũmĩra ũkahora ndakwarĩria wega gĩthomo na kĩu nĩ kĩũria kĩega ta kĩ exactly so I would want to kũrĩria twana twakwa ucio ri urenda horo wa kumenya horo wa dawa kana no atigĩrĩ exactly ndũngĩ dawa gũtiga kwaja kukumania wambie kunywa dawa ici ri na korwo ino ni ya guthukira ri na wahewe ngi ya ikurukia cukari ni kuga dawa ici ni iraruta wira tukire kenda gitari tuke thiini wa gicunji gya gatatu tigu tucokira ndukagerie guthii kumenya kana tiriri ufatie gucenjerio dawa ati eni menyure ya dawa ciaku cia cukari ndukomea ndio ngitiga na irio tangitiga exactly turagi ukoro riu gicunji gya gatatu ndugathi haraya sawa sawa. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maria tukuharireirie inoro hwaine. If you persuade us, I can also go and concentrate on farming and help in food security, If you have a better plan, but don't ban the country for heaven's sake. We don't have another country. President Ruto gukumithia wanangiki wa mirurungano gukwa giathano thuthuria wikwo mituki. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. CS Murkomen gukirirwo kumana na miario yake igie watho wa kuratha na kuraga. Vile brother yake walikuwa naenda kasi, so brother yake akamwambia arudi kwa nyumba. So hapo ndio alipata risasi. Ng'ang'ana tukasomesha, tutaka tumejua tu yeye ndio ndoto yetu ya kesho. Lakini sasa hii tunaitwa kama ni maiti. Family ciaria mararathirwo mirurungano-ini gukinyira kihoto kia endwa ao. Na andũ atatũ gũkuĩra thero ya ndũnyũ njerũ thutha wa gũtorio nĩ ndogo thutha wa ceceni ĩyo kũmundio mwaki. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungibatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio Wanaigua kunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenyo sione mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu shot ko thini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena no gakoma nogete ni undu ura tukoineire mugithi na Friday no turakurehera Nengoi yatwekire mukwa mwanake gwakaraga na tekerire gwetania nawe ona tare kinyaru arasiana. Nini wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Sana sana. Ngeshoka gudie ukima idongere tiangiraga nyongo kera mami bitu ne soria kenjera ndarene kuigwa. Twe gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Eva kairĩtu gekeneri gaka kaheire thiri no ndikuga tondũ mũndũ tigake kũheaga tũmaũndũ tũingĩ kwanja rĩu gakĩigue ndamenera rĩera-inĩ karigwo nĩ na kĩoyu na kĩoyu ganyanĩke thoko. But I'm so happy. He trend nyonete ya marigitari taru Dr. Jane Wakahe Dr. Makararia njira hatigitie ngamia kena kinye 60 ngarigo iri kuitara kioneka. You know Dr. Frank Jega Dr. Gikonyo Dr. wangu eriga haha I'm sure you know Professor wangu from I know. Yeah. Yani damurora ngarigo atiriri like and then the passion I think increases with age. Tondu ni ukoraga ndagitari no tuikarete na haha wakora ndagitari urakwira ararikirie last year internship ne hindi arambiririe kurigitana you know dikwanirira ile tutiga mundu hige but you orore mwekera thi gakora the passion kwĩragwo at least experience yo nayo nĩ rehage kaũndũ kangĩ mũkũrũga ya tu ni kugaya nĩguo na macio nĩ maũndũ ona ũtangĩthoma ibuku-inĩ aca macio mokaga na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩkũraga ũrĩa ũreka maũndũ kũrĩ education na kũrĩ wisdom na kũrĩ tũmaũndũ tũngĩ tũkaga. Thank you. Kuri education na kuri wisdom. Eyo ndikaigira. Kiu ndikariganirwo. So Dr. Eva, toni jero riri tunimetereire ngumorerie kiuria kiariri. When do we nere tukumacenjeria dawa cio cia cukari? Nere murwaru niki murwaru angiona? Actually, can we talk about side effects ya dawa cia cukari? Na ukwenda manyuage marumaniriirie. Na ni maundu mariku murwaru angiona oke amenye ni hindi ya kunjenjeria either cithi iguru kana cithi thi. Wambui kiu nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩna bata mũno andũ mamenye mũndũ wothe wa cukari. Ũgĩthiĩ kwĩ rĩgĩtarĩ wonana na rĩgĩtarĩ wa ũrĩa ũrakũhe ndawa ici cia cukari tondũ wĩna cukari, ciũria iria ũbatiĩ kũria rĩgĩtarĩ waku nĩ atĩrĩrĩ, ndawa ici nĩ igũthũkĩra na ingĩmenya atĩ nĩ irathũkĩra na ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ batiĩ gũkorwo ngĩmenya tondũ maũndũ merĩ maritũ mũno nĩ cukari kũhaica igũrũ mũno na tuwitaga hyperglycemia no ngĩgũthiĩ thĩ mũno tuwitaga hypoglycemia. Hypoglycemia na nĩ yũragaga andũ na ihenya mũno. Koguo kũrĩ ndawa ona tondũ ũmenya wana mũrwaru ona kone ndagĩka 30 agũthiĩ ikare mĩeri 3 na nĩ mũheire prescription ya ndawa cia mĩeri 3. Kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo ndaramenya maũndũ ma rĩu ũrauria na maroria rĩu rĩ
athiuge umuthi ndaigua wega tondu akunywa dawa cukari ucoke 5 6 aigue we mwega muno ndari undu araigua rucio ndigacimeria ndirameria ciake na ndiraigua undu tondu arwaru ingi mauga ndiraiguaga uru na nikio ndatigire dawa na ne ugakwire wega andu ni kwaria ma nie ni ndaiguire ndahona agitiga dawa agicoka cukari wi 30 ni ukinyira ku 30 ni ukinyire ukaona murwaru riu ni athukire biu ni arwarire muno riu twegeragia tukamathomithia haria kihumo-ini tukiambiriria please ndugathii gutiganda ona waigua tondu riu ni kuhota guthima na wakorwo na kanyamu ga guthima thie dispensary kana pharmacy ri hakuhi nawe urema guthime cukari riu kuthimagwo na ongana 50 shillings daika second ithatu ni ukuona cukari waku umenye ka cukari waku ni urahaica kana ni ikuruka ningi niguo kuigua cukari waku twakimera waigua cukari ugithie thi mundu aiguaga uu ukambia guthithina ukahuta muno maitho makagakuona ugathirwo ni hinya umenye cukari waku ni uthire ki thwa githimi kiria kiagirire wanyota muno wanoga muno maitho namo makagakuona ni undu ningi opposite extreme ningi ona kukogea riu na kuria tuguaga uhoro wa gwithwa undu na gwithwa na guku thi umenye cukari waku ni ona ko ni uranywa dawa uri iguru riu twira mundu handu ha gutiga dawa ri riu thiko ici ni andu anyinyi muno matari na mobile phones oya thimu iyo uhurire rigitari tondu no githiku ni wabukire kwi rigitari kana ona kliniki hura thimu mere atiriri ndiraigua nona na ndire ona githimi na ningumeretie dawa na ni ndaria no ndiraigua na rigitari akumenya immediate cukari wake withi ukwirwo thi uringie kanyamu unywe oe karia kana oe gatunda urie kana unywe ucoke ungiona kahinda trore dawa icio nigethe tu ucenjerie dose hau ni hori mundu ambagiriria kunyihirio githimi kia dawa kana ungiona kana dawa icio ni cia tuma ambie gutahika ni irakurehere maundu maritu muno ona kuri andu manyua dawa imwe makagia na infection ya urine mo dawa muthemba umwe tuheaga andu tukamera iyo ti yaku tukumieheria na no quick itagukurehere side effect no muhako korwo kiaria na rigitari waku we murimu wa cukari to dawa ici ri ni iri kurehere mathina kana ikurehere mawega na ndufatie gucitiga otioro rimwe da icio one dawa cia kumeria mundu wa insulin mundu wa mwana wa insulin kana mundu kinyete ona mugima ugatuika dawa itaruta wira na insulin ungetiga insulin umisi dose ka imwe kana igiri cukari waku guthie iguru na no ukewe inkoma no uthie into coma ungicoka withece dosi ikirite iria uthimeirwo na kuria andu methecaga ringi mundu ona kariganirwo ni kuria to ni agire na mihango kana ungetheca na wikana na miguo ni hindi arakiriria githeri haria gikahia ri kana ni kaguire ni rucuga so twiraga mundu ndukanethece cindano icio ciaku itari haria metha-ini kanya taramenya ni kuhia ni hiu ni kuyurwo iraiurwo tondu wahota gwitheca ona rimwe ni kuria irio ni uthie into coma uhoro wa kumenya insulin uria rauta wira ndungi miss insulin ningi wambiria uria tono rathimana ni uraria rigitari ni ukwirwa umuthe ndirakwite withecage 20 units nyihia ciuke 18 kana nyihia ciuke 16 to kuringana na uria twaria ni ngumenya dosi yo nene hariwe ningi kuri ara turuta tukamera ungiona nduhota guka ri niguo rithiago nyihitie dosi yaku cukari wa kinya githimi kiri hori ukathio nyihitie ungihaica muno ugathio wongereire koguo tuthomi githomo giki giothe ni kivata muno no ngikorwo thire kundu wa heo insulin ndu na thomithio choko kuomere ni ndenda kumenya uhoro wa cindano eno okay yeah dakika 10 na thira ndrenda tucokie ciuria na tukurikia na gia 32 no gia 32 ni compliment na ndigokwira nginya turikie ciuria haya ati I have a brother with low blood sugar and he says taking tea with a lot of tea leaves kana mashani maingine muteithagia he cannot do without it even though he takes medicine please advice at with low sugar I have a brother low sugar low blood sugar and diabetes Dali na diabetes ucio. Low blood sugar. Low blood sugar. Low blood sugar ni kuga atia? Ni kuga da correct na cukari no ni kuri andu mari thina wa rio good. Haria turakinya opposite ya gukorwo na insulin nini ri. Kuri andu marutaga insulin nyingi muno. Cukari wao koragwo wiru hingo ciothe. Ona mathia ringi ona no magwe handu na matiri cukari
no rwari ngoro twakirĩrĩria ũhoro wa cukari no kũrĩ andũ marutaga insulin nyingĩ makagĩa na hypoglycemia, chronic hypoglycemia, na nĩkĩo gũciarĩga low sugar. No matirĩ cukari no nĩ marĩ hypoglycemia, nĩ marĩ na insulin ma produce nyingĩ, no mathiaga andũ acio mũico wa ũhoro rĩ pancreas nĩ kũruta wĩra mũno ĩkanoga ĩkahĩa rĩu makatuĩka diabetic. Ũndũ ta ũcio nĩ tũmathomithagia ũhoro wa irio tukamera atĩ ona to cukari tũngĩkwĩra ũthiĩ wĩkĩre macani-inĩ macio kana ũnyue cai ũrĩa ũngĩ kana ũnyue kĩndũ kĩna cukari, twĩraga mũndũ arĩe small meals batatigithũkanĩtie na kĩhinda kĩraihu, frequent meals, nĩgetha ĩkahota gũcina kũhũthĩrwo nĩ ĩkahũthĩra insulin ĩrĩa ũproduce nyingĩ na cukari waku ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ to the dangerous low. Low sugar is very dangerous because ona nĩ causaga brain damage. Nĩthũkagia nĩ ũragaga brain cells. Hai Wambo, niulizie doc kama sukari inaponangwa na ni chakula gani anafaa mtu kukula? Irene wa Kiambu. Irene wa Kiambu, cukari uria tuga tutire kihonia no ni twi uria tungi control na ona ku reverse tutiga ni kuhona tondu tugaga tucokagia cukari haria ta factory setting wakoni ka insulin gaku ni karauta wira uria kwagiriire no wathi uhitagie maathani wambiririe kuria uria urenda na gwika maundu mangi kana ugie na ka infection cukari ugacoka iguru. Koguo na mundu twacokia twa reverse cukari undu gukinya handu turaũthondeka tuna diet na lifestyle ici ingĩ twirago mundu uthio githimaga tondu nĩ kuri uko kaundu kangi stress mwili ucio waku cukari uthie iguru. Koguo tugaga wikugia na cukari tutire kihonia ati ya gukuhonia ati utuike ndukagĩa cukari ndukahaica iguru ringi ni ugucoka no muno tuge no wage kunyua dawa no haice na ihenya muno. Koguo twira mundu once a diabetic always a diabetic. No ikare utakunywa dawa kuringana na haria twakunyitira na tu reverse no thie na mbere na a very good lifestyle. Thank you daktari. Jitagwo Karo kuma Kasarani. Ndagire cukari 2018 na maita maigire ukoragwo 2018-11 nyuaga dawa na nditeithĩkĩte nisaidieni please. Ucio ni Irene Irene is Irene wa Kasarani. Karo wa Kasarani ni oke thibitari please. Dawa icio aranyua itiramuteithia. Gutire hindi ungikorwo uranyua dawa throughout na cukari waku urakinya 18 na ona nduraikũrũka thĩ wa 11. Koguo dawa icio itiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na rĩngĩ na rĩngĩ no gũcenjia dawa na kana combination ya dawa kana korwo ni cia kumeria ni cia remari twins tukiri nayo na ni the best. Ni oke oke thibitari kana thie thibitari haria hakuhi nake amere dawa ici tiraruta wĩra ni makumenya ũrĩa makumuteithia. Niki maguru makwa mahiuhaga thaa ciothe ndina maka 30 uguo na ndina cukari ena cukari na kiuria gake ni namba thate rĩo nĩ tukugaga atirĩrĩ cukari agikorwo team control nerves ni gwĩthire hot feet syndrome ni kugania nerves ciake ni very sensitive okuria maguru twikuti handu tutaina na nerve endings cukari wiguthia iguru twitaga neuritis then nerves igatuika very irritated nicio ituma mundu ahiuhe maguru ringire cukari wake ti nduri uracoka level ya turenda. Just most likely poor control no nyende record mwirore ito ni aratwira cukari wake ukoragwo kiasi gani ri na angiuria kiuria muthenya ungi ri atwire kana acokia cukari no muri kana kuhia kuni gwathirire. Kiuria ke muthia ndagitari what makes a diabetic patient skin darker? Nijoro ati niki gitumaga ngothi ya murwaru wa cukari iririre ti andu othe ma murimu wa cukari mairaga ngothi ti andu othe na kaingĩ no complications cia tugwetire cia gukorwo poor control ni causaga skin changes, really bad skin changes na rimwe ona kuria kuigua maguru rimwe maraimba ri ni wamenya ni kwaga perfusion kwaga circulation ndirathie wega kuria kuimbite uguo na wahota kuona kaingĩ ona andu maimbite kuma haha nyarĩrĩ gukinya kuria kianda karega cinji gatuika daka
hari complication imwe ya diabetes ya skin specifically cenjagia kara na kaingĩ ũkaga mũndũ koretwo na cukari for long na rĩngĩ tarĩ very well controlled. Tuned in, one of the best doctors in the country. She treated my thyroid disease totally. Thank you, Dr. Eva Nepati Mathegi. Oh, thank you so much. Nĩ ngatho na kuuga nĩ Ngai mwega na ngaigua mũndũ akiuga thyroid nĩ we one of the easiest endocrine problems to treat. Rĩrĩa mũndũ acokete back to normal tũkenaga mũno na tũtiendaga mũndũ kwanja wa thyroid athumbuke tondũ nĩ very easy to manage. Rĩu kamrembo kegari ndũgĩtwĩre kaũndũ kangĩ ũngĩtũtara nako kegemaine na ũhoro wa cukari. Rĩu Wambũire ngiuga atĩ tiga njĩre oreria atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari andũ nĩ mawĩtigĩrĩte mũno na tondũ wĩkĩ family-inĩ raingĩ na kaingĩ nĩ ũgũkorwo ona ũkĩmenya akorwo a maitũ na cũcũ marĩ naguo nĩ batiĩ kwĩmenyerera. Kwoguo twĩragwo kwĩgitĩra rĩ, prevention nĩ better gũkĩra cure. Tondũ mũrimũ ũyũ rĩrĩa woka ũrarehere andũ ruo na ũthĩni. Tũngĩhota tũgitĩre okatene kwanja ũyũ wa type 2 andũ agima, tũrore mĩrĩre itũ, tũrore lifestyle citũ, tũrore nĩkĩ tũrekĩra kanua. Reke ngwĩre no tũnyihanyihie mĩrigo ĩrĩa tũkoretwo tũkuithĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari, tũmĩtaga burden of diabetes, no tũnyihanyihie na tũteithanie. Mũrimũ wa cukari tu wa mũndũ ũmwe. Andũ aingĩ nĩ arĩa maiguaga mena na guoya kuga ta rĩu gũkũ no kwanyu kũrĩ andũ mwĩcukari na ndangĩenda kũmenyekana nĩ ũndũ wa stigma. Tuonagia mũndũ akorwo nĩ ona andũ kũrĩa wandĩkĩtwo ũkoneka tondũ wagĩa na cukari tũtangĩhota kũruta wĩra. Gũtirĩ ũndũ na twĩraga twana twĩna cukari, the sky is the limit. Gũtirĩ kĩndũ tangĩtuĩka professionally, gũtirĩ kĩndũ tangĩtuĩka. Kwoguo andũ matikaigue mũndũ agĩa na mũrimũ wa cukari ta hinyĩrĩrĩkĩte. Kwĩna ũteithio na kũrĩa rĩmwe ũteithio waga kana warituha kũrĩ na societies kwanja cia andũ a mĩrimũ wa cukari manyitanĩte maheanaga support magateithania. Ingĩenda mũndũ o harĩa arĩ mũndũ na mũrimũ wa cukari arore area yao kwĩna groove ya support group. Akorwo ndĩrĩambĩrĩria we mwenyewe na kwarĩria community yaku umere niĩ nĩ thomithĩtio nĩ ndĩrathomire na Wambui na Dr. Njenga, turaigua ũhoro wa kũrĩa, ũhoro wa maũndũ maya. Rekei twĩ community twĩteithie tunyihie tondũ ũyũ ti mũrimũ wĩ raithi na nĩguo mbeca ciagire Wambui. Reke tunyihie gũthiĩ mathibitarĩ. Niĩ njiguaga njingĩenda mũrwaru wakwa nĩ andĩmĩtwo thibitarĩ. Ingĩona mũrwaru ngĩtwara wakwa thibitarĩ nĩ kuga nĩ ona niĩ nĩ fĩrĩte as a doctor. Nyendaga mũrwaru wakwa tũmũthondeka arĩ outpatient nĩgetha ndakanaingĩre thibitarĩ tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno na korwo no tũgirie complications rĩ na ithe tũrĩũka kwaria ũhoro wacio rĩ gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa cukari. Aca. Okay. Thank you Dr. Eva. Twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Kũrĩa ngoragwo harĩa ngoragwo kiriniki yakwa nĩ harĩa 5th Avenue Office Suites on 5th Gong Avenue nyũmba 7th floor. Twĩna marĩgĩtarĩ, twĩna andũ a gũthomithia ũhoro wa irio, nĩ tũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota. Asanti daktari. Na we mwĩroreri tũgũtige thayũ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria na gũthomaga hamwe na ithuĩ. Na ningĩ kwĩra ta Dr. Eva twĩka ambassador hĩraga andũ nĩ harĩ handũ ũkoragwo na thibitarĩ itarĩhagwo mbeca ya thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa ĩmwe ũgagũcokera gĩthomo gĩkĩ thaa thita cia ũtukũ nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma makĩria ũtekũrĩha ona teni. We no gũthikĩrĩria tu. Bye bye. God bless. Bye everybody.
do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarters wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'u na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Jumamothi na tariki 28 mweri uyu, hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Kanitha ni kindu kinyitithanitio thiini wa mutu omwe witagwo Kristo. Kanitha ti nyumba yo muthiaga, kuu ni ihoero muthiaga, andu mwitikitie witukio omwe. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwake rĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Ithuĩ mahiga me muoyo tondu nake niwe ihiga rĩrĩa rĩ muoyo, niwe the Rock of Ages. Ni Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Wow! Ndikumenya kana ukire thutha wa mami gugukiria. Ni ndikwika na ndu ya miaka 10 no ihotekeke. Undu kinga eka kirio gwika thikiriria we na ni ngwiraga uyu agutigire oltaini arafu ugakoro harake ni kikiruga Shesheni ya Inoro TV.
Maria tukuharireirie Inoro hwaine. If you persuade us, you know, I can also go and concentrate on farming and help in food security, you know. If you have a better plan, but don't ban the country for heaven's sake. We don't have another country. President Ruto gukumithia wanangiki wa mirurungano gukwagia thano thuthuria wikwo mituki. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. CS Murkomen gukirirwo kumana na miario yake igie watho wa kurathana kuraga. Vile brother yake walikuwa naenda kasi, so brother yake akamwambia arudi kwa nyumba. So hapo ndio alipata risasi. Ng'ang'ana tukasomesha, tutaka tumejua tu ya ndio ndoto yetu ya kesho. Lakini sasa hii tunaitwa kama ni maiti. Family ciari ya mararathirwo mirurungano-ini gukinyira kihoto kia endwa ao. Na andu atatu gukuira thero ya ndunyu njeru thutha wa gutorio ni ndogo thutha wa ceceni iyo kumudio mwaki. Nenda kugeithia mwirori wa ceceni ya Inoro TV na mwihoko wakwa munene ni watindia wega muthenya wa umuthi hari muthenya wa gatano wa kiumia giki tariki 27 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 na kiumia gia kunga kihoka kirari kiega na thengia wa mirurungano ro ndumwe na maundu maingi maria magakorirwo makihanika ndoka nigetha tukumenyithia maria twatinda tugikumathira hamwe na andiki itwa mohoro thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya ni mohoro ma Inoro hwaine ingetugicimwe Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria ni ati President William Ruto riu ni akomithitie na njira nene mirurungano iria yahanikire muthi wetatu akiuga ati ndiari mirurungano hindi yari mubango wa guthinikania biacara kana wonjoria guku bururi-ini. President uria waritie rita ria mbere kuma hingo ya mirurungano eno yahanika augite ati watho ndukunira ritho o wothe uri gukuruhanio na wanangiku na uria ningi watabanirio ari ni hamwe na kubora na gucina matuka gucinwo kwa ngari na wabici cia thirikari na waganu wa mithemba itiganite kundu gutiga nete bururi-ini. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti ino. Kurumirira wanangiku uria uronekanire mirurungano-ini iria yatabanirio muthi wetatu mutongoria wa bururi President William Ruto ni arutire mukana wothe watabanirie waganu wa njira o yothe. I expect the Inspector General of Police and all relevant security agencies to conduct immediate, thorough and speedy investigations. The perpetrators of this violence, looting and destruction must be identified and prosecuted for the fullest extent of the law, swiftly and decisively. President uria waritie akinyitanira na onjoria gukinyaniria muthe wa biacara nini ni acakaite na makiri ma onjoria aria marorirwo ni mamilioni ma mbeca thutha wa biacara ciao guforwo guthukangio na ingi gucinwo. Shops were looted. Businesses, some built over decades, were burnt to the ground, market stalls destroyed, warehouses ransacked, investments worth billions of shillings wiped out in hours. The livelihoods of hard-working Kenyans have been shattered by deliberate acts of lawlessness. It is anarchy dressed in freedom colors. This is disorder disguised as democracy. Mutongoria wa bururi augite ona gutuika ni kihoto kia a Kenya kururungana mbica iria yonekire muthi wa gatatu ndiari ya mururungano wa thayu indi ni wanangiku wa gubangwo na warongoreirio guthinikania bururi na njira ya kuhehenja economy na wonjoria wa bururi. What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. Let's call it what it is. That is what it was. President oho akioneka akierekeria kiara ang'ethaniri ake akiuga marageria kuhuthira hinga wa gucogera ayuthi marina muoroto wa kuhuthira murango wa thutha kuiyukia thirikari. Elections will come.
formulate a better plan, convince the people of Kenya, win fairly. That is how change happens in a democracy. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Nao atongoria mũng'ethanĩro hamwe na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makomithitie ciugo cia minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen cia kũria maobithaa a borithi rĩu mambĩrĩrie kũratha arũrũngani thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya ũthũkangia, makiuga atĩ ciugo ta icio citiagĩrĩirwo kuma kũrĩ ũrĩa wĩhokeirwo gũkorwo akĩgitĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Murkomen arorĩtie maabithaa a borithi kuma rĩu marathage arũrũngani angĩkorwo marĩ ũgwati-inĩ kana hihi ũrĩa wothe wa kuhĩrĩria ceceni o yothe ya borithi. Jenga wa Wamboi ari na ndeto ĩno. Wapi hakuna penye tumeenda? Si ni ukweli? Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Nĩ ciugo cia minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, ciugo iria irurumũrĩte marakara gatagatĩ ka Kenya. Murkomen agĩthiĩ na mbere na kuga kuma rĩu gũtirio gũthaithwo. Mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki. Shika mtu amenyang'anya bunduki. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kubembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi? Oho oretie maabithaa borithi matigetigĩre magĩka maya mothe, rũhonge rũrũ nĩ rũkũmagitĩra gũtekũmakania nĩ gĩko kĩna magigi mahana atĩa. Mmenisikia? Yes sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na mkupewa ndio ikue decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua ati bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Thank you sir. Tumeelewana? Yes sir. Please, hiyo ya jana ikue ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Nĩ ciugo ikomithĩtio nĩ atongoria mũng'ethanĩro hamwe na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ, na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa marutĩte maugĩte ciugo cia Murkomen nĩ cia kũmakania, kuona nĩ wakiri na ndagĩrĩirwo kwaria mĩario ya gwakĩrĩria ngũĩ na njoragano eta minista wa andũ arĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra. I want to tell you, the police stations do not belong to you, neither the policemen and the police women. You are just a minister of interior who should even resign for misleading the president. And as leaders here in the current opposition, we really sympathize with our president. Because if the advice are coming from Akina Murkomen, from Junet, from Ishongwa, leaders who are blind, they cannot see the reality. And we want to tell you that you cannot, if you have become ignorant and blind because of power and money, because you are the symbol of opulence in this country, then don't think that Kenyans are stupid. Ni kama rais ameshindwa kuongoza nchi hii na anaongoza na uongo, ama kuna jama ambaye ipo ya tusifanye uchaguzi 2027. Wanajaribu tu kulete ghasia, ndio tuwe tunaongea mambo ya ghasia. Kĩũria kĩnene kĩgiĩ ũthũkangia ũyũ wothe nĩ kana hathara ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ arũrũngani kana nĩ nyanake ituĩte arũrũngani na noyũ ũramatũmĩte. Na hihi watho wa Murkomen ũngĩtiga bũrũri ha ũngĩrehe ũgwati ũrĩkũ na Wanjikũ atigĩtwo moko-inĩ mao? Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Menyerere kũhĩtũkĩra hakuhĩ na ceceni ya borithi. Famĩlĩ ithatũ rĩu nĩ irakaĩra thirikari gũkinyanĩria kĩhoto gĩa ciana ciao, na nĩ thutha wacio kũhũrwo rithathi na gũkua hingo ya mĩrũrũngano ya wagatatũ wa kiumia gĩkĩ. Amwe maugĩte atĩ ona ciana ici itirarĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na ona korwo nĩ marathiĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno marabatiĩ kũnyitwo no ti kũragwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City tũracemania na andũ a nyũmba na arata ngoro ciao cinamĩte.
magomanĩte mocarĩ-inĩ ĩno nĩguo kuona endwa ao na arĩa marahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mwaka ũyũ. Famĩlĩ ya Fred Wanyonyi ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya nda na gũkua yugĩte mwana wao ararĩ wĩra-inĩ wake wa o mũthenya agĩcemania na gĩkuũ. Mtoto aling'ang'ana tukasomesha, tutaka tumejua tu yeye ndio ndoto yetu ya kesho, lakini saa hii tunaitwa kama ni maiti, alafu mali amewekwa ni mali, yani hata mtu hata kama umekufa hata ukiwa tu wesi tamani kuingia hapo mali. Nimesikia uchungu. Igũrũ woguo macakaĩte Fred ta mũndũ ũrarĩ na kĩo kĩa mwanya, kuona ararĩ na kĩoneki gĩa gwakĩra aciari ake nyũmba, kĩoneki kĩrĩa kĩracarĩkirio nĩ rithathi ya nda. Rĩu kĩroto gĩkĩ agĩthiĩ nakĩo gaburi-inĩ. Sina mbele mzetu alikuwa ameniambia papa, kifika mwezi wa 8 nitakununulia mahali nikujenge. Mocarĩ-inĩ ĩno no kuo mwĩrĩ wa Reagan Omondi, mwanake wa mĩaka 23 komete thutha wake kũhũrwo rithathi agĩcoka na mũciĩ barabara-inĩ ya Ngong'u. Mwanake ũrarĩ na iroto cia kũnina ũkĩa kwao mũciĩ na akĩgeria gwĩcokanĩrĩria tanake arika rĩake, no rĩu ndarĩ ho. Vile brother yake walikuwa naenda kasi, yo brother yake akamwambia arudi kwa nyumba. So hapo ndio alipata risasi. Alikuwa 23 years. Lakini alikuwa anajifunza kasi ya kupanga tiles kwa. Hizi tiles inapangwa chini ya nyumba hizo. Mbica o ĩno ya maithori na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka noyo tũracemania nayo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagothĩka, famĩlĩ ya Victor Otieno na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Thĩka arahũrirwo rithathi ya kĩongo na gũkua. Mwanake mũnini na ũrĩa nyota wake wa gĩthomo nĩguo wamũrehire Thĩka. Walimshoot kwa kichwa, kitu kama kidonda iko hapa kubwa kabisa. Sasa sijajua ile risasi iko ndani amelitoka. Hiyo ndio mahali Victor alikuwa very far from the police station ya Juja, na ile message imeachiliwa kutoka Juja tunaambiwa ati alikuwa ameenda kuvuruga police station. That's a total lie kulingana na video yako. Ona gũtuĩka ruo rũtiguanagĩrwo, famĩlĩ ici ciĩtĩkanĩirie na kayo kamwe atĩ hena bata thirikari ĩkinyanĩrie ũthuthuria, no wa bata makĩria nĩ mone kĩhoto gĩa ciana ciao. Alimpiga risasi, nataka ajulikane ni nani, kwa sababu hiyo risasi iko na namba. Wakiitoa hiyo risasi kwa kichwa ikuwe na namba. Kari na wale ambao wanatusikiliza kwa saa hii, tunaomba tu mtusaidie mtoto wetu atengelezwe vizuri, tujue vile tunamsafirisha kumtoa hapa Nairobi mpaka wapi Trans Nzoia. Aciari aya monekete kũhehenjeka ngoro mwĩrĩ na meciria kuona wĩra wao wa mĩaka mĩingĩ ya kwĩima makĩrera na gũthomithia ciana ciao na rũitĩki na arĩa ikamateithia ũkũrũ-inĩ icarĩkĩtio nĩ borithi aregenyeku mĩtugo arĩa maramagerire ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na tũrĩo riboti-inĩ ici cia mĩrũrũngano, Kenneth Ouma akuire kumana na nguraro cia rithathi 2 na iria arathirwo mũthĩ wa tarĩki 25 hingo ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mĩĩrĩ na ũrĩa ũtabanĩtio thibitarĩ-inĩ wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũringana na mwaria wa famĩlĩ ĩno John Nyongesa augĩte atĩ merĩtwo nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari atĩ nguraro icio ciaguraririe mĩkiha yake ĩrĩ, ũndũ ũrĩa ningĩ wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ithe wa Ouma nowe Patrick Wafula rĩu nĩorĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩthuthuria abitha ũrĩa watabanirie ngero ĩno, gũkũ akĩũria thirikari gũteithĩrĩria na ngarama ya mathiko o hamwe na ngarama ya gũthamia mwĩrĩ kuma Karatina nginyagia kũrĩa mwena wa Webuye. Kulingana na kitu ambacho kimesababisha kifo cha mtoto wetu Kenneth Ouma, imekuwa ya kwamba alikufa kwa bullets, na bullets zilikuwa 2. Moja iliingilia zote zilitoka upande wa nyuma. Moja iliingilia mahali hapa
ikatokea hapa na ikaenda, na ingine kaingilia kwa mgongo upande wa right, na zote zilikuwa upande wa right. So ile ya chini ilikwama kwa kifua, na moja ikawa imerarua pipe ya kupeleka damu kwa kichwa, na ile ya kule chini ikawa imepasua ile pulmonary artery. Kwanza mwenye alipika alikuwa na alifiatua hiyo marisasi kufuatana na demos, najua kwamba live bullets hazitakani kutumika, na kama alitumia live bullets hiyo siwezi nikajua, lakini sasa serikali mimi naomba ya kwamba haki iweze kupatikana, and the cost is very expensive, na unaona kifo ilisababishwa carelessly with the stray bullets, na hii mzigo yote imerudi kwa familia, which is very painful and expensive on our side. Nake afitha wa borithi mutumia na uria wabanĩirwo na kũrumio nĩ arũrũngani gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ atarĩirie tharĩkĩro ĩno ũrĩa yahanĩkire, akiuga atĩ arĩ na mũnyaka gũkorwo gatagatĩ ka arũrũngani aya nĩ kwarĩ na marĩ na tha, na nĩo makorirwo makĩmũhonokia. Agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti, afitha ũyũ augĩte atĩ aratara kĩrathimo gĩa gũkorwo arĩ muoyo, amu ihinda-inĩ rĩu ahũragwo harĩa agwĩte ndamenyaga ũrĩa maũndũ mangĩrĩkĩrĩra. Wangui wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ Emily Kinya, afitha wa borithi atatarĩirie ũrĩa gũgĩkĩa tarĩki 25 marĩ hamwe na maabitha angĩ arĩa mahetwo wĩra wa kũiga thayũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi marokete mawĩra-inĩ mao o ta mũtugo. I was deployed for riot duties within the CBD, so we woke up early at around 3. Okay, by 3 we were already at the CBD. Maũndũ mothe mathiaga wega oro nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 7 nginyagia thaa 7:30 rĩrĩa mahotirwo nĩ arũrũngani na mĩhang'o-inĩ ya gwĩthara agĩkora hatĩka-inĩ. The protesters became overwhelmed, as I would say. So as we were withdrawing, so I got hit on the foot and then I stumbled, and then I think I got hit from behind, so I stumbled and fell, and then so now it became a crown. Arĩ thĩ obanĩirwo nĩ arũrũngani amwe na mahiga na angĩ makĩmũrangaga, no akĩrĩa mũnyaka wa gũkorwo gatagatĩ kao kũrĩ maringirwo nĩ tha na makĩmũteithũra na kũmwerekeria kũheo ũthaitĩri wa mbere. Those from behind were chanting, let's kill her, let's kill her. They have killed one of us, let's just kill her. But now those who were shielding me on the front, they were pleading with them, like, you shouldn't do this. This is a mother to our children, don't. Kĩũndũ kĩrĩa kĩamũtũngire augĩte ndangĩhota gũgĩthathaũra, no gũkorwo ũthuthuria wa ndagĩtarĩ nĩ wonanĩtie ndarĩ na nguraro iramũiga hatĩka-inĩ nĩ ũndũ ũramũhe mwĩhoko wa kũhona na ihenya na gũcokereria wĩra-inĩ. It was a very ugly incident, but now that I've been in the hospital, I've talked to the counselor, I'm feeling much better. I was enlisted to serve and I'm still going to serve. Kinya no ũmwe gatagatĩ ka maabitha a borithi arĩa matũngirio marũrũ nĩ mũingĩ kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no gatagatĩ ka maya mothe ndũmĩrĩri yake no ĩmwe tu. There is no life that matters more than the other, because police officers are human as well. Tharĩkĩra cia maabitha a borithi nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene, mũingĩ ũkĩũrio gwĩthema gũtwarithia wagarari ũyũ wa watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Haya, riboti ĩyo ya afitha ũcio wa borithi nĩwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere mũno makĩria kwamba gũikĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, na ũkĩririkane gũtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie na kũrĩa kwa Facebook, kũrĩa kwa X, oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya kwaranĩria ya The Methi. Kenya Mbe nguthũke thoko, tũracoka. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigotho ni cio ikare ngimana samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Atiriri wa Jerusalem arahuka usagarare nigukorwo utheri wa gugutherera ni mukinyu thini ikayura nduma nowe riri wa Jehova ni ugagusagararira. Ni maundu maingi muno matugiragiriria kuhoya na hindi iria twotiga kuhoya naguo wendo wa Ngai ukaga kuhinga thiini wa miturire itu. Tafarira ya uma wa mandiko iria urehagirwo ni Bishop Sia wa Hato marina muna Jomo mzungu riu iri gukinyagira o muthenya wa Saturday kwambiriria thinasara nginya thaa 1 cia rucini. Wendo wa Ngai cio turena thina ata. No ndego mapesa mutwarire ku thutha wa kundehe guku ti ndego mapesa wa muhonokirie. Get that out of your head. Umenye kimimia ndari na bata nawe wambie gwibanga uria ukurera mwana ucio hivyo unataka kuendesha Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Munini wa President Kithure Kindiki na atongoria angĩ a thirikari hamwe na Speaker Moses Wetangula no mathiĩte na mbere rĩu na gũkũmithia wanangĩki ũrĩa ũratabanirio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Na Kindiki horo ũndũ ũmwe na atongoria maugĩte atĩ bũrũri wanekora thĩinĩ wa ũitangĩki wa thakame na ũthũkangia wa indo, na koguo bũrũri ũyũ ndũbatiĩ gũcoka gacĩra-inĩ ta kau rĩa na kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ na thayũ. Mwandĩki gwitũ wa mohoro Karega ena riboti ĩno makĩria. Makiaria hindi ya mihang'o ya gũcangira ikundi, munini wa President arĩ Makueni na Kitui, Speaker Moses Wetangula na atongoria angĩ marĩ Likuyani, Kakamega na mwaho ũngĩ wa atongoria marĩ Magotio maugĩte bũrũri werekeire marima-inĩ marĩa wanahorokera, makiuga nĩ ũgwati ta bũrũri gũcokia kara harĩa twanarũmĩrwo. 1982 munajua hiyo siku moja
Kenya iliingia hasara kubwa na damu ikamwagika kwa sababu ya watu wengine walikuwa wanataka kupindua serikali. 2007 watu wengi waliumia kwa sababu ya machafuko ya watu ya siasa. Tumesema safari hii hatutakubali mtu yoyote kuturudisha mahali tulikuwa 1982 na mahali tulikuwa 2007. Babu hii mwenendo, wakimaliza kuattack police station wataanza kwenda kutafutana na jeshi yetu. That's where we are going. And that's how a country sinks into chaos. Just like a joke. Marauga kihoto kia mirurungano gitibati kuogomio na gucungireria wanangiki wa indo o undu umwe na uitangiki wa thakame. Serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya, lakini hakuna mtu wako na uruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya. Our constitution is very clear. Anybody can picket, anybody can demonstrate, anybody can present a petition to a public office. Ona makiorotaga mung'ethaniro uria marauga urakiriria mirurungano ino no metikirite kuri na ikundi cia ekinai iria iroya mweke mirurungano-ini ya thayu na gutabania ciiko cia uici, uthukangia wa wabici cia thirikari, makiruta mukana mururu. Lakini pale katika ile mada ya vijana, wakora, wahuni, wakiwemo wanasiasa wakaingilia pale. Wakachukua ile mada wakaigeuza ikawa ni siku ya maafa, vifo, kuhatarisha maisha na mali ya wananchi. Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaha. Niliona wengine wanaongea hapo na kiburi na kucheka kama ni jambo la mzaha. This is not a loving matter. Hii ya uvamizi ya police stations and government installations, Deputy President, that is anarchy and you must stop it by all means. Marenda mutwarithia wa thitango cia muingi o undu umwe na ruhonge rwa magoti gutigirira aria othe marabangire ciiko cia wikinai ni matacukirio makinya ma kiwatho. Deputy President, sababu uko hapa, muko na jukumu kama serikali kuhakikisha hatuingii nchi yetu ama hatuingizi nchi yetu kwa mambo ya vita na vurugu za kisiasa. Kuendelea mbele, kama wewe ndio unapika uhalifu na ugaidi, hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Aya, na riu twambe tucenjie ikinyo hanini riboti-ini ingi, na ni ati mucemanio wa hi na hi riu wa ugitiri ni utafanitio umuthi mwena wa Ndunyu Njeru guku ni Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, na one thutha wa ekwirwo atatu haria na aria maraikitio ngono magikuruhanio na wici wa mahiu gukua mari thero. One thutha wa muingi gucina ceceni ino ya borithi ya Ndunyu Njeru ugikwa ati kurari na njama ya maabitha a borithi kurekereria ekwirwo acio. Mundu umwe riu ni ararathirwo mwena wada na aratangikirwo thibitari-ini kwa ngothi ona gutuika ndari hatikaine kuringana na ndagitari. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Kuringana na muingi wa Ndunyu Njeru marakara marakireirie thutha wao gwikwa kurari na njama ya kwirwo aria maraikitio ngono kurekererio, na hau niho ngahiha ciratumukire na mucungirira muingi uracina ngari ya borithi na ceceni ya borithi ya Ndunyu Njeru. Ira ni kurokire andu maranyitwo, andu ana marari na wici wa ng'ombe, na ndia maranyitirwo andu ni maramenye ripoti iyo na maroka moka andu ni maragihanire ta mahaicia tempa tondu ni marendaga kugeithia andu acio
rĩrĩa kũratukire thigari nĩmarageririe kwanjia kũruta ngari ĩyo ya aici acio arĩa marahũthagĩra KBX mamĩrute nĩgetha mathiĩ, na nĩho andũ mararũrũnganire maranjia kuga mbu aici nĩ kũrekio marekio, na nĩho mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi ya nda na aragĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa kwa Ng'othi na nĩaragĩthondekwo. Gĩko kĩu kĩrekĩkire kĩa hwaĩ nĩmacokia andũ mararakara kũracinwo kinya gũkũ borithi nĩ yothe nĩ thiru. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ mũingĩ nĩ ũkĩrĩire maabitha a borithi mwena ũcio makiuga nĩ makoretwo makĩgia mũingĩ na kũrekereria ekwĩrwo wa ũici wa mahiũ hĩndĩ ciothe manyitwo, na ũguo makĩenda gwĩkwo ũgarũrũku wa naihenya wa maabitha othe a borithi ceceni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ. Ũtukũ nĩ aratwarirwo thieta gĩthaa gĩa thaa 4 rũcinĩ nĩ tuma kuo, condition yake ĩ sawa no nĩ arabatara kũheo thakame. Atongoria a makanitha ona kũhana ũguo nĩ makũmithĩtie ũhoro ũcio, na oho makĩenda mũingĩ ũthikĩrĩrio gũkũ makĩranĩra gũtabania mũcemanio nĩguo nguo cia borithi iria cireirwo kuma ceceni-inĩ ĩyo cicokio. Na nĩ kũrarĩ na fununu icio ciate nĩ harĩ mbeca iretetio nĩgetha andũ acio marekererio, na magagĩtia andũ mũno nginya kũrĩa engineer. Rĩu koguo andũ mararĩ na machungu, nĩkĩo ũronire nginya andũ a engineer tondu mokite guku tondu ni maiyitwo ni mundu ucio na nyitwo akinyagio borithi ni oikaine akarekio. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua Stella Cherono augĩte nĩ magwĩka ũrĩa mangĩhota gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru na mateithĩrĩrie mũndũrũme ũrĩa ũrarathirwo, na oho akoria mũingĩ kũrũmagĩrĩra mũtaratara mwega rĩrĩa marĩ na mateta megiĩ mĩtugo ya maabitha a borithi. Tusichome police station ama nyumba zingine kwa sababu hizi ni mbinu ya kupitisha information. Ukiona usaidiwi hapa chini, unasonga next. Nataka kupata ripoti ya huyo kijana, ikiwezekana nijue anaendeleaje, so that hata na mimi nifanye nini, nipeane hiyo ripoti juu tuone hatutakosa msaada, hatuwezi kosa msaada. Hathara ĩrĩa ĩraumanire na mũrũrũngano wa hwaĩ yaya gũtubia mĩhang'o ya ũgitĩri na njĩra nene gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu, kamanda wa borithi gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua Stella Cherono akĩũria mũingĩ kũgĩa na njĩra ciĩgwete cia gũkorwo makĩmenyithia maabitha a borithi rĩrĩa wĩkinaĩ wahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aya, thegio Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũkwĩhoka nĩ gũkuoneka kĩhonia kĩa mathĩna macio me kaunti ĩyo. President William Ruto rĩu nĩ akĩte mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ na kũrĩa ningĩ ambatĩrĩtie Major General David Kemoi nginyagia gĩturwa-inĩ kĩa Lieutenant General na kũmwamũra ta komanda wa mbirarũ cia thĩ nyũmũ. Ningĩ President Kemoi oyete ithenya rĩa Lieutenant David Kimaiyo na ũrĩa ũrathamĩirio thĩinĩ wa University ya mbirarũ arĩ ta Vice Chancellor. Major General Bernard Waliaula nake amũrĩtwo ta komanda wa maabitha a mbirarũ cia rĩera-inĩ akĩihũria ithenya rĩa Fatma na ũrĩa ũratiriha mĩaka yake ya ũtungata thutha wake gũkorwo ũtungata-inĩ ũyũ wa kahinda ka mĩaka 42. Brigadier Joel Muriungi mũrĩmi nake nĩ ambatĩrĩtio nginyagia gĩkĩro kĩa Major General na oho akamũrwo ta commandant wa thukuru wa maabitha a mbirarũ, nake mũrunawe Joyce Chelagat CTNA akĩamũrwo ta mũnini wa Vice Chancellor thĩinĩ wa University ya maabitha a mbirarũ. Riboti ĩyo ningĩ nĩwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa gũikĩria tũcoke kũrĩa thoko na ndũgathiĩ kũraihu, nĩndĩracokereria nawe mwendi wa mathako. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice.
thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kireheka mucere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji Nice na Nice Extra Premium. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuhi ne joe ne onyedete. Onyedete ta kĩũguo. Gwendete te itura rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Umenye anu pamane nyina wa ciana ciakwa na niĩ ndĩ ithe wa ciana ciake ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩrakara nĩ ũndũ wake. No hetu mathina mange magui wa to kwa wina ngui cia gucire ya nguku na ke andu agucioraga kana ucicina maundu kana cirare matumbe ucio ni undu ugacitrain Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafi. Maria mahanikite marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thinie ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Ai twacokereria na no tuthiite na mbere wega muno makiria tuingire thĩinĩ wa iharo-inĩ tumenye ũrĩa maũndũ makĩhana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru mbere ya ikereka rĩa 25 ihenya rĩa Lewa Safari Marathon mũthenya wa rũciũ rĩgĩtabanĩrio kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru. Makĩria ma ateng'eri 1,400 rĩu nĩo magakorwo magĩtua ng'ongo cia rũnyanjara rũrũ na rũrĩa rũkuĩte nyamũ mĩthemba ĩtano iria igucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Edward Derito ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũguĩmi mũkananie oigĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mbere ya ihenya rĩrĩ mũthenya wa rũciũ na mahenya ma marathon nuthu marathon kilomita 10 nĩmo magakorwo magĩteng'erwo mũthenya ũcio wa rũciũ. We have prepared for the last 2 months in terms of security, and when we are doing the Lewa Safari Marathon, our aim is to make sure that the people and the wildlife are safe, because here is the only marathon that you can learn and see wildlife. And because we have wildlife here, we normally make sure that when people are running, they don't interfere with the wildlife. And the big aim is that we don't interfere with the behavior of the wildlife.
Nacio mbĩtĩka cia mũthako wa rollball na iria ikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ gwa kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe rĩu nĩ itirihetwo. Kenya matunyũkithirio hotani nĩ timu cia bũrũri wa India na timu ya airĩtu ya Kenya mũthako-inĩ ũyũ makĩanũrwo na bao 5-0 nao arũme makĩanũrwo na bao 5-1. Kocha Steven Nderito wa timu ya airĩtu augĩte atĩ nĩ mekwĩrutanĩirie hanene no kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao rĩu nĩ kũhũndũra gĩkombe gĩkĩ na mũciĩ. Muthako wa rollball ni umwe wa mithako iria irakũra na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ ikigucĩrĩria makiri ma mbeũ njĩthĩ. We had some difficulty in them attacking. There was some people were still there was some fear in them, but I know they did their best. They played so well, they attacked so well, and I know in the future we are going to take that cup and it's not going to leave our country. As a team, personally, we did our level best. We played according to how we were taught. Just some few corrections here and there. But in the next World Cup, we'll be sure that we're going to attain that cup and let it remain here in Kenya. Mau nimo tukiuma namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ndĩrona nĩ ũndũ wa mathaa tũgũkinyia hau no ndũkariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa ithatũ tũgũkorwo thĩinĩ wa Inooro thaa ithatũ tũgũkorwo na macio na mangĩ maingĩ na ningĩ ũkĩririkane mũthenya wa Jumaa nĩ tũkoragwo na ndereti. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ kĩa mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ tũiguĩte atongoria magĩkũmithia na nginya angĩ minister akiuga rĩu we wakuhĩrĩria borithi nĩ ũbatiĩ kũhũrwo rithathi na ndũkorie kĩũria. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩũrania mathaa-inĩ ma thaa ithatũ thĩinĩ wa mohoro maitũ na ndereti itũ. Tũgũgĩkorwo na mũthathaũri wa kĩũteti wekaine ta Fanya Mambo Kĩnuthia nĩ gũkorwo agĩũka. Kwa ndagĩka ĩno kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuguma na Stanley Kinyanjĩ. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Atiatia mundu nema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyole. Gikonyole Experience. Tugashajamũrwo nĩ Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul. Nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana meria gacui. Mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa sawa kedukorore. Story yako ni Margaret Karia, ni member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithĩria investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baino rongo na ni antwaega kuthithĩria investment. Utuiguite miaka mĩingĩ no kaigua andũ makiruta wĩira onawe tucerere uke wĩigithie na ithui kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Ohoro mwega leo nĩ mũkinyu na gogo kwama wega tona mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahir, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania.
mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩaramenyithia andũ ake kuongerereka kwa bursaries na iheanĩtwo ta ũũ: arutwo othe a secondary ciothe cia day ciakikagĩrwo nĩ principals othe gatano, nao aciari makorio magĩre receipt mathukuru-inĩ mao kuma Jumatatũ. Arutwo othe a secondary cia boarding o mũciari orĩtio akoya ceki yake office ya sub chief harĩa aihũrĩirie fomu kuma gatano gaka thaa 8. Arutwo othe a colleges na university makagĩra ceki ciao office ya sub chief o harĩa mũndũ aihũrĩirie fomu kuma gatano gaka thaa 8. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We ngoro yakwa ukiritoheirwo niki urathĩnĩka ũguo niki uri thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Mwathani nĩgũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania Ngai niwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio, nyĩmbo cia gũthathaiya, tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Nyabu ni aitĩtie mũno nĩ gũkorwo aithĩte mwana ũcio. That is enough kid mwana wene. Na is very criminal. Nini njue governor tuwe watu honokirie. Shesheni ya Inoro TV. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Niĩ rĩu ndithondekete watho na mĩikarĩre. Angĩkorwo rĩu watho nĩ mune kana watho nĩ unĩtwo ndiũĩ, watho wĩkuo. Na watho ũyũ ugaga atĩ mũtumia wothe angĩtuĩka mũciari wa mũndũ abatiĩ kwĩnyitia wega. No rĩu mamu wa mũndũ ndekaga ũrĩa mami ekĩte. Atumia matiĩciragia o ene. No we rĩu wĩcirĩtie o we mwene. Gũtuĩka mũtumia na gũtuĩka mũciari ũngĩhota atĩa kwĩyenda na kwĩyagĩra gĩtĩo mũthemba ta ũyũ? Hĩndĩ ĩrĩa we ũbatiĩ gũkorwo na bamĩrĩ yaku, wĩha ũgĩthondeka ndũgũ ĩngĩ ya kĩwendo. Faritash!
Anuji Kapadi uria we u ni gukoragwo na Anuji Kapadi ungi uria kiririirie miaka 26 Anuji uria wakori dihetie riaku nigukorwo weru ucamanite na mubiacara Anuji no wageria kwaria ciugo ingi njuru kuma kanua-ini kau gaku ni ukumenya nini niu munya kamwega ndiri ndakorwo hariwe no riu ni ukumenya riu umenye ni ririthagaga mundu nduri katawe thikiriria wega ni ndikwenda kuigua ringi ukiariria mamwanyu na njira teo kana kwariria mundu ungi uguo tukagerio na haniri kimwana riu we ndukagerie gukira mihaka yakwa ndukagerie Anuj ndukagerie omothe mami auma mukenu kaba toshu na shosho magiuma kuo ndukamake nitukwira paritosh ithuĩ tũcoke tũmenyithie guka na muthenya ucio ithuĩ tũgakenera ota ũmũthĩ reke niĩ thiĩ ngacamanie na baba Anuji nĩ mwega mũno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkĩte mami agĩe nyũmba nĩ mũrata mwega akoragwo ũguo na ndini no ngwĩre ũndũ niĩ mũthenya ũrĩa niĩ nawe twatumire ndũgũ rĩu ndaugire kaba mami agire na mundu wa bata mami we rĩu ena mũtũrĩre wake maisha-inĩ we egũtũra wika nginya rĩ nĩ kaba agire na mundu mũtũrĩre-inĩ kwoguo agĩkorwo Anuji nĩ mundu wa bata agĩkorwo hehega nĩ mũrata wa mami nĩ ahotaga kũmũnyita na esingwo ta mami mesawa no Samar mwanyu arabatara mũrata ti mwendwa gũtirĩ mũndũ ũtendaga mũnyitĩrĩri niĩ rĩu kwaria manie ndinyitaga andũ thĩna wao nĩ ũrĩkũ nĩkĩ maigaga mĩhaka gwakinya nĩ maũndũ ma ndũgũ mũtumia akinyia mĩaka 40 ndagĩrĩire kũingĩra ndũgũ-inĩ mami ndarĩ na mwendwa na nĩ mwega we rĩu agĩkĩaga mũtirithia nĩkĩ mami atindaga bize wĩra-inĩ na mathĩna ma bamĩrĩ kwoguo we rĩu ndemenyaga ndakwĩra mũthenya ũmwe rĩu mami nĩ agabatara mũndũ nĩma no rĩu we ndũkagerie kwĩra mamu wanyu thaa ici ũndũ ũcio no ũthũkie ndũgũ yao wow ndikumenya kana okire thutha wa mami gũgũkiria niĩ ndikwĩkana ndũgũ ya mĩaka 10 no ĩhotekeke nĩ magegania thiĩ hera hawa mũira ngũringĩte niĩ ndikwĩrwo na hanini gũkuona mbere ya maitho makwa thiĩ rĩu hera haha ndakwĩra thiĩ rĩu we wĩũ nĩgetha ũnyingate nyũmba-inĩ ĩno ndacu nĩ ũguo nĩũrakĩra mĩhaka geria kwarĩria Mr. Anuji na gĩtĩo ingĩmwarĩria na gĩtĩo muthuri ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ yakwa ĩkorwo na mũgayũkano ũreciria no ndĩmwarĩrie na gĩtĩo rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa we aingĩrĩire bamĩrĩ ĩno itũ tũtete gĩkeno thayũ na indo ciothe nĩatũthũkĩirie mũtũrĩre nĩ tondũ waku mũthenya wa gũkũngũĩra kwĩna ihoru thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa bamĩrĩ yakwa ĩgayũkanĩte maita merĩ na ti atĩ kũhanĩka ũmũthĩ tu ona hĩndĩ ya igongona rĩa Ganesh rĩu ona magongona marĩa mangĩ merĩ ũndũ ta ũyũ no wahanĩkire rĩu hĩndĩ yothe ya magongona bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgayũkanĩte nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa mawĩko maku bamĩrĩ itũ nĩ ĩgayũkanĩte hĩndĩ ĩrĩa waregire kũnyitithanio gwa baba na kambia gwĩkĩke hĩndĩ ĩrĩa we wathondekire ũrũmwe hamwe na mami hĩndĩ ya kĩririkanio kĩa ũhiki mũthenya wa kĩririkanio ona trip ya Mumbai ona mũthenya ũrĩa rĩu kambia akoragwo yakĩgwatĩra wĩra bamĩrĩ yakwa rĩu ĩgayũkanĩte merĩ nĩ ũtũmĩte mamothe mahanĩke
utukure wa mbere ya marurume maundu mothe makimenyeka. Mami itu nekoreirwo kigera giconoko kinene muno na ni undu wa kuwe Anuj. Andu ni moririe ciuria nyingi ni undu wa mitugo yake na riu nowe gitumi. Agituika wa gutiganiria mucii wake na ni tondu wa kutu. Family ya miendete na ngoro yake yothe akimetigania atagwiciria ria keri. We akimetiganiria. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Kabuni horani ya wedia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera o hakuja Nyeri twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Jehovah ne moreithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise the song not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No ndego mapesa mutwarire ku thutha wa kundehe guku. Ti ndego mapesa wa muhonokirie. Get that out of your head. Umenye kimimia ndari na bata nawe. Wambie gwĩbanga ũrĩa ũkũrera mwana ũcio. Hivyo unataka kuendesha?
riu ni atuikire wa gutiganiria family ria amendete muno na gitumi kia mothe niwe we niwe gitumi kia maya we niwe gitumi kia mami itu gukorwo gikamaya na ningi no gutuika gitumi kumuthukiria maisha Mr. Anuj Kapadia. Ate ane pamandare kou niki kiuru acha ndigera Anuj undu urahanikire ni undu wake andu othe riu ni marikitie kumurakaria no ti regi samar jera niki kiuru hihi ni undu waku acha ni maundu ma family no wega ndiroka Ginagio mothe ndeciragia mami ndari na mahitia ni urata wake riu wari muru atiganirie nyumba ya cucu nigetha oke ikare nawe undu ungiekire ni kugura nyumba ingi noguo ni kuga ati mami we nekite mahitia ni ndoi mami tu ndangituika wa muthemba ta ucio atari mitugo muturire-ini wake mami wanyu ndakoragwo na mitugo ungigeria atia riu nie ndagikwira uthikiririe wega tocu umenye riu thi yothe no ikorwo ina giko no nyina mundu gutiri hindi angikorwo ari na giko ni riu ni njui ati hindi ria mutumia aragia mwana ageragira ruo rutangitarĩrĩka no nä ruo rå kä ru hä ndä ä rä a må tumia ararumwo nä mwana å rä ciarä ona ndirä ndakinya handå ngeciria no njigue ruo ta rå no å måthä niä nä ndarå igua we rä u ndå rä wamenya ona gå tirä hä ndä å kamenya nyina må ndå nä kuga atä a å tirä no rä u ndärenda å menye niä na Ngai wakwa nä tå ä atä gå tirä maå ndå moru njäkaga å ndå å cio nä å njiganä te gå tirä å ndå ndä rabatara gå tarä ria må ndå wothe ndakangue å onawe ndå geciria atä nä harä å ndå ngå gå tarä ria må tumia atå raga arä raga nä å ndå wa ciana ciake må tå rä re-inä wake akarĩra hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũkenu na rĩrĩa arĩ na kĩeha ũmenye niĩ nĩ ndĩrĩte mũno nĩ tondũ waku tocu nĩ ũtũmĩte ndĩre mũno hĩndĩ ĩrĩa ndagũciarire ndaririre nĩ ũndũ wa ruo na gĩkeno na hĩndĩ ĩrĩa watumũrire kanua gaku ũkĩnjĩta mami rĩa mbere ningĩ ngĩita maithori nĩ ũndũ wa gĩkeno nä rita rĩa mbere ndĩrarĩra nĩ ũndũ waku kũndakaria tocu maithori mayo menye nĩ manina hinya wakwa wothe maũndũ marĩa mothe ndaneka gũkinyagia ũmũthĩ me mega kana marĩ moru ndirĩ ndakorwo ngĩconoka no ũmũthĩ niĩ ndirakũhitha nĩ ndĩraigua njonokete na njĩra nene mũno mũno tondũ niĩ ndaciarire mwana ũhana ta atarĩ na mũtwe mwega wa gwĩcirĩria andũ maũndũ mena magigi we rĩu we ũmenye mĩtugo yaku no ta ya thoguo ndũhana mami wanyu na kuma ũmũthĩ tocu we gũtirĩ ũndũ ũhana harĩ niĩ nĩ waigua ũguo rĩu we no ũrenda thiĩ na mbere na kwaria kana nĩ warĩkia icanjama tondũ angĩkorwo rĩu nĩ warĩkia no ũhande ndagatu niĩ rĩu ndakwĩra ume nyũmba ĩno yakwa tocu thaa ici uka mũrango wĩna gũkũ we uma nyũmba yakwa
nĩkĩ ũrarora uma ndakwĩra ume gũkũ Tashu tũthiĩ Tashu ndakwĩra ũke tũthiĩ Mr. Nuchikapadia nĩona marĩa ũratũma mahanĩke mũciari araingata mwana wake nja ya nyũmba ũũ nĩ atĩa rĩu nĩkĩ ndakwĩra ũke maya mothe nĩ tondũ waku geria kũhorera mwana araingatwo nĩ mũciari wake nake mũciari agatuĩka thũ ya mwana maya mothe nĩ tondũ waku Mr. Nuchikapadia ũũ nĩguo we ũrendaga Tashu ndakwĩra ũtige maũndũ maya na ũke tũthiĩ ũũ nĩguo ũrendaga mũciari araingata mwana wake thĩinĩ wa nyũmba bamĩrĩ yothe ĩroreire rĩu wendi waku nĩ warĩkia kũhinga nĩwĩkĩte wega mũno Mr. Nuchikapadia wendi waku nĩ mũhingu we rĩu nĩ ũrakũngũĩra Diwali tondũ rĩu we nĩ ũrĩkĩtie kũhotana we wĩ mũhotani Tashu nĩ ũhĩtĩtie Nuchikapadia no nginya ũkũrĩhĩra maya mothe nĩ ũranjigua Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours cera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700 Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara no kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13 broti citũ ciothe ciena ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu na andũ aitũ diaspora turoha thabari ya maju mweri ĩmwe wa mũgwanja mwaka ũyũ CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu sub county Meru County kihoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra niho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria macira nĩ marĩaga mbeca even emotional nĩ ũtuĩkaga drained tabarĩra-inĩ yamenya kĩhoto gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tũgoka nginya hau hakunja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia na mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte thĩinĩ wa tabarĩra yamenya kĩhoto gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto umenye anu pamane nyina wa ciana ciakwa na niĩ ndĩ ithe wa ciana ciake ndĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩrakara nĩ ũndũ wake no hetu mathina mangĩ ma ngui wahota ũkorwo wĩna ngui ciaku cirĩ ya ngũkũ na kĩ handũ ha gũciũraga kana gũcicina maũndũ kana cirarĩa matumbĩ ũcio nĩ ũndũ ũgacitrain
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nini ndomete maundu maya mothe marahanika ni undu wakwa. Asha, matirahanika ni undu wakwa. Maundu maya mahanikite ni undu wakwa. Paritosh ndarahitia. Ni ndiratuire ndeciragia ati ndibati kugerera thina wothe ni undu wakwa. No rikwaria ma. Rora. Riu. Nini hetitie. Paritosh weru ndarahitia. Anuj. Muthieta wanu pamogunekete na urata uyu wao mena Anuj. No nginya nie. Nawe Anuj Kapadia, family itu tuikete akohokana ni undu waku. Family itu nereketie kuharagana. Umenye mami itu riu ni agarire kahinda karitu muno. Ni tondu waku tu. Andu riu matuikete akumuonaniria na ciera na niwe gitumi. Ni undu wakwa. Maya mahanikite ni undu wakwa. Anupama ni agereire kahinda karitu muno na nie gitumi. Kaya thie naku. Ni hitetie kuri mundu ria nyendete ngamuruta kuma family-ini yake. Ingihota atia ni kabaita ngiracoki kana ona njemanie na Anupama. Niki gitumi kia njoke muturire-ini wake. Anupama atiganirie family yake ni undu wakwa. Ni nguona hari hega tugitiga ndugu ino itu no nginya ndigire ndehera muturire-ini wake kaimana. Ni no nginya ngoro ngiehera thi haraihu na muturire wake no muhaka. Anupama ni ndakwira ndukugia na thina ni tondu wakwa. Nie gutigire ndehera muturire-ini waku kaimana ni ndakwirira. Uguikara na marakara nginya ri? Thigũkũ andũ makenagĩrĩra nigetha mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa mahĩtũkĩire. Nyũmba ĩno ĩronekana ĩna ihoru rĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũraikara ũkirĩte, hĩndĩ ĩrĩa we mũkenu. Ona family ĩno yothe nĩ ĩkoragwo ĩna gĩkeno kĩingĩ. Baba ndagũthaitha riganĩrwo nĩ marĩa mahanĩkĩte. Niĩ ndingĩriganĩrwo ona kana ndĩmũrekere. Ndingĩhota gũkenga rĩrĩa ndĩ na marakara. Rĩu ũrenda niĩ ndĩringĩrĩrie gũkena? We nigetha rĩu ũkene? Nĩndarĩkia kwĩharĩria. Inyuĩ rĩu mũrathiĩ kũ? Hekaru. Rĩu baba wanyu nĩ atuĩkĩte thumbũra. Niĩ nĩ ingĩomĩrĩria korwo nĩ anegenera kana ngũthĩ. No nĩ ndĩraremwo kũmĩrĩria kũmuona na ihoru. Ũcio menya niĩ ndirenda kwaria nawe. No niĩ nĩ ndĩrenda. We rĩu wĩbundithie kwaria. Kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo na ũkamũtuĩra maũndũ marĩa matarĩ mama ti mĩario yagĩrĩire mbere ya andũ. Umenye atĩ we ndũbatiĩ kũnjĩra maũndũ marĩa ngwĩka na marĩa itabatiĩ gwĩka. Mũndũ ũrĩa niĩ ngũcemania nake kana itabatiĩ. Kijana niĩ